Oh,
watatu. Nitwagutia na twagucokeria ngatho Ngai tondu mutugi na mwagiriru kiugo giaku kiigana tawe uturaga nina ndawa twagitikia tugutwa motene na tene nitukwihiiria tugitirani tukiaria tugicioendea tugwika na undu othe ciaku itikira guturekera no ugire kanitha waku gutikanage mundu guka moko matheri na undu wa ndungata ciaku kuhingia kirikaniro kiu na undu wa kuhotha mbeca ciao maririkane no matungate mena mahiu mena ciana ona mena mera mario mahete kuria guothe mbeca icio ciumite Ngai cokia kindu na kigie na tondu ni wewe Ngai wiranagira cirani ona ukahingia itikira o mundu wothe urahoya undu muthenya wa umuthi kuhituka igongona ririo murathime tuli ndaguthaitha kuri mauma na wendi na ngoro ona matiuma na kindu na ni undu wa tha ciaku Ngai na kuhituka igongona riri maririkane getha rucio makona gia kuruta mona gia kwa ciana ciao na cia gutungata family ciao marathime tuli ndaguthaitha hamwe noguo Ngai reke tugakinyania Sunday na magakoro nacio nigetha makuhothere thiini wa Kristo Jesu twahoya riu nikitwa cokia ngatho amen. Wakati chini pastor wako ni kuenda ndagika nini tu